Nĩ maabitha a rũhonge rwa waki barabara bũrũri-inĩ Kenya makinyavara waki wa barabara ya Mau itũra-inĩ rĩa Kĩamara mwena wa Kangema Mũrang'a, na kuona barabara ĩno ĩrĩa ĩhutĩtie kaunti ithano gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri ĩtuĩkanĩirie kũndũ kũrĩ irĩma, mĩtitũ ĩna nyamũ cia mĩthemba ngũrani, ihumo-inĩ cia njũĩ o gwata ng'ũndũ thaka cia macani na kahũa iria igucagĩrĩria agendi bũrũri-inĩ, nĩ ĩtanyĩtwo kwarahũra ũgendi ta ũrĩa Director General wa Kenya Engineer Kũng'ũ wa Ndũng'ũ atarĩirie. Mau Road network passes through 4 counties. That is Kiambu, Nyandarua, Murang'a and Nyeri. And you note that it passes through the Aberdares, the edge of Aberdares. And there are scenic views that attract tourists, and we expect that tourism will really be boosted in the region. Kenha ĩgĩtĩtĩrithia atĩ ĩrĩ na ngwatanĩro na rũhonge rwa National Museums of Kenya ya gwaka ngurunga cia kũririkana njamba iria ciarũĩrĩire wĩyathi gũkũ bũrũri-inĩ na iria itũmĩte barabara ĩno ĩtanio na Mau. We have historical sites such as where Dedan Kimathi was captured. We are working with the National Museums to come up with museums in memory of the freedom fighters, and we expect this will grow tourism significantly for the region. Na gwikinya mweri wa kana tukite nituko turikitie icunjĩ ta kia 70 harĩ 100 harĩ barabara ici. Na kuo kaunti-inĩ ya Kiambu, kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ barabara na ũkui nĩ ĩcerire gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kabete kũmũrĩka mateta megiĩ barabara nene ya Western Bypass, kuona ndĩrĩ na barabara nini cia kũingĩra kana kuma matũra-inĩ matiganĩte, o ũndũ ũmwe na wagi wa mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko. Hatukuwa na service lines, sasa tumeona zingine ni kama wametatua na tumefurahia sana. Matongoretio nĩ Senator wa Kiambu Kimani Wamatangi, oro ũndũ ũmwe na mwandĩki mũkaru ministry ya barabara Paul Maringa, nĩ mereire mũingĩ gũkorwo makĩmũrĩka mathĩna maya kwa ihinda rĩa thikũ 21 ciũkĩte. Tayari kuheana rũtha mwiga ale access nĩ mũkũheana thaa ici mwandĩkĩrwo marũa wĩra ũyũ wambĩrĩrie immediately wa gũthondeka barabara ĩyo. Wakĩigua kamũgwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi.